Mũthĩ wa mashujaa gũkũngũĩrwo mwena wa Mombatha kũrĩa president atugire Eliud Kipchoge na andũ angĩ arĩa mekĩire bũrũri ũyũ maũndũ ma bata. Building bridges inakuja. Wangapi wanaunga mkono? Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũria Kenya magetĩkĩra kũnyita mendekithia ma BBI mbaru. Chunga hiyo kifunguo kama vile unachunga moyo wako. County Commissioner wa Machakos Esther Maina kũria mũndũ ũngĩkorwo wonete cabi cia container ya igeranio mwena wa Athi River acineane. Ndanaita maithori mũno mũno nĩ andũ aingĩ manathirĩra moko-inĩ makwa ndĩmanyitĩte ũũ, rĩngĩ nĩ cũrũ ndĩramũkundia. Na nyitanĩra na Njenga wa Wambũi agĩkũrehera Shujaa wa Ithira wa Kĩarie ũrĩa ũtungataga andũ akũrũ.